Haha na nyingĩrire o thinacara cia rũcinĩ, na rĩu nĩ tũthiĩte oro na mbere. Rĩu ndĩrona nĩ thaa 1 na ndagĩka 35, na tabarĩra ya mbere, ikereka rĩa mbere, nĩ twarĩrĩkia. Rĩu rĩngĩ nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩrĩtindĩka, na ngũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Ngwĩre karibu sana, na nĩ ngwendete na ti kwĩyugithia. Wendo ũtarĩ wa ũhinga, Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka oro wega. Thank you, thank you so much. Ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mũndũ wa kamera, nĩ ngwenda tondũ ndingiuma haha no ngari na mũndũ ũgwĩtwo Grace. Mathaa nĩ marathũka. Ndiũĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũu nja. Na ihenya na ihenya nĩ ingĩreheirwo ageni akwa. Alright, thank you so much. Na ngũririkanie atĩ mũtumia ũrĩa mwene nduthi, aiaiaiaiaia, nĩ kĩĩ kĩũru, andũ a Ngai? Na thimũ nĩ ũcire ciĩkũ? Nĩwe wĩ nacio no ngari ageni meha. Alright. Na ndĩrenda gũkũnyita ũgeni nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna tabarĩra ya mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtumia ũrĩa wakĩhotanĩire nduthi mũthenya wa Saturday e gũkũ all the way from nĩ mũikari wa Nanyuki, na nĩ nduthi ya Yamaha. Koguo onawe mũthenya wa ũmũthĩ no wĩhotanĩre indo ciaku, no wĩhotanĩre thimũ ĩno ĩretwo Samsung A51, ĩna power bank yayo, koguo mwaki ndũrĩ gũthumbũraga, na ĩna headphones ciayo, iti iria imbo, nĩ iria njega. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, na kũrĩ ona iheo ingĩ, kũrĩ ona mbeca kaci, na kũrĩ ona nduthi ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke we, ona TV ĩrĩ o kuo, ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, M-Pesa paybill number 777892. Harĩa ha account number ũcarie namba ĩrĩa mũndũ ũngĩ ũreciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmĩkĩra, ũcoke ũrũmanĩrĩrie na kiugo kĩa item ĩrĩa ũrabidi. No wandĩke either nduthi, no wandĩke TV ũguo, na no wandĩke thimũ. Kumanagia na hau nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra, na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ oro haha gĩcohi. Ngwĩciria nduthi nĩ wamĩrehe hau. Aya, nũngarirehe o ũguo o ũguo, mũrĩkĩre na kĩnyamũ okorwo ũguo nĩguo ngwĩkĩrĩra rĩu, ngũhutĩrie na kĩara. Alright. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ mbeca iria ngwenda kũneana, ciringi 50,000 icio, nĩ draw ĩrekwo, na ngũkũrĩtie a very simple question: nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio, kana nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio ciana cia Isiraeli ciakoragwo kũrĩa ũkombo-inĩ? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio? Nũngari rĩu nĩwe wĩ mwena ũcio. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũcio? A yuma kũndũ, yuma Egypt, B kũndũ gũgwĩtwo Ethiopia. Ũgũtũmaga anja yaku gwĩ 40489, 40489. Na ũhoro ũcio rĩu draw nĩ gwĩkwo, tondũ icio nĩ twarĩkia nĩ ngũcoka ngwĩre nũ wakĩhotana. Icio ingĩ twĩ nacio, na no kaũndũ kahũthũ mũno, ũkũnyandĩkĩra kiugo shopping, tũkorwo tũgĩka maũndũ macio. Ũngũnyita ũgeni officially na twĩ sawa. Haya, ngũnyita ũgeni officially. Ageni akwa nĩ marehwo, na dada yetu utaruka kwa hiyo kiti ingine ili tuweze kuendelea. Haya bas, hau nĩ hega. Rĩu ũgĩtũrĩte atĩa wiki ĩyo yothe? Ithuĩ twĩ sawa na tũtirĩ na ũru, no harĩa hakoragwo na tũ technical hitches hanini harĩa na harĩa nĩ tondũ wa ũndũ wĩgiĩ andũ aruti a wĩra gũkĩnyihio. Rĩu ndĩrona Nũngari na nĩwe uma kwa kĩrĩa kwa mĩtambo kũrĩa igũrũ, nĩguo ĩtũkinyĩre oro wega, na ningĩ nowe wĩna ageni. No ngwĩciria kĩndũ gĩgwĩtwo corona nĩ ĩgũgĩthira, Nũngari, nĩguo ĩkorwo andũ acio angĩ magĩkorwo magĩũka, nĩguo ũtige kũhobanĩrio nĩ mawĩra 1000. No gĩkũririkanie atĩ ona wĩna mawĩra maingĩ ũguo no ngari mũcara ona no ũrĩa no ũcio ũngĩ nĩ ũgakĩrĩhwo kũrĩa igũrũ na to kũrĩa igũrũ ona gũkũ. Thank you so much. Ngwĩciria twĩ on na our online viewers, karibu sana, tutwarane hamwe ĩmwe kwa ĩmwe. Thank you so much. Na ngwĩciria tũkwamba tũrĩkie ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha nĩguo njoke neane nduthi na ningĩ rĩu ningĩ nduthi nowe ũkũrehaga. Nduthi nĩ ũmenyire kũrurumia? Nĩ gũtindĩka. Pole sana. Rĩu no mũthĩ ndirikana nĩ ngũkũgũrĩra indo iria ndakũgũrĩire mũthenya wa Sunday nĩ wa Saturday nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa rĩu waruta ningĩ rũcinĩ. Nĩ sawa, Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Rĩu korwo rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ingĩakwĩra good girl. Bas. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no nĩ ngwendaga gũkũririkania atĩ no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ auction. Auction no ngari nĩ harĩa gũthiagwo gũkerwo indo ciĩ haha nĩ ikwendwo gwĩka atĩa, kwendio na ũrĩa ũgũkorwo wĩ the highest bidder nĩwe ũkũnengerwo. No rĩu ĩno ĩretwo the lowest bidder but the most unique, na akorwo nĩ ciringi gĩbaũ peke yake aragata thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777 892. Hau ha account name noho gũcaria kĩnamba kĩrĩa the most unique lowest bid, wĩkĩre wandĩke hau ta rĩu 214 215 kana wandĩke mũgwanja ũguo we ĩrĩa ũkũmenya hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩciria ũhoro wayo. Ũcoke hau ũrũmanĩrie na kiugo kĩa item ĩrĩa ũrenda kuoya, nduthi, TV kana thimũ, ũcoke wĩkĩre gĩbaũ. Bas, message iria ũkũnengerwo ndũnjikĩrie mwena ũyũ, nyambe twambe tũ deal now. Thank you so much. Rĩu manĩrĩra macio nĩ tũkũmenya kana nĩ ndona na rĩanĩrĩra ona ti rĩanĩrĩra rĩrĩ. Nĩ gũcokia ngatho kwĩ director wa NIBS, Madam Liz, nĩ tondũ wa gwĩka kĩndũ gĩa bata na ũyũ ti arĩa meyugithagia. Madam Liz, director wa NIBS, nĩ aheanire offer kana akĩhe mũirĩtu ũrĩa twĩrĩga gũka haha wĩtagwo Esther Wanjikũ athome kothi ĩrĩa ekwenda. Kothi ĩrĩa ekwenda. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ mũkũririkana mũirĩtu ũrĩa wa kuma kairĩtu karĩa gatetwo kana gatigirwo Uganda, nĩ gegũthoma kũrĩa kwa NIBS. Ngai witũ arorathima NIBS na Madam Liz na family yothe ya NIBS. Ngai witũ aromarathima na ameke wega. Na ũhoro nĩ njĩrĩga kuga angĩkorwo nĩ warĩ na any query or concerning mũirĩtu ũcio wĩtagwo Wanjikũ, kĩndũ kĩrĩa corona yathira mwĩharĩrie mũndũ acarie mbeca cia DNA rĩu ũke mwĩkwo DNA mũndũ, tondũ angĩkorwo nĩ ũroi rĩu tũtingĩkĩenda mũndũ kuga atĩ ĩ arĩ witũ na ithuĩ nĩ tũrĩa kũhana, no twende mũndũ aikare athereirwo nĩ ngoro. Thank you so much. Rĩu manĩrĩro macio mangĩ twarĩkia na guest ũyũ tũthiĩ hau hangĩ na twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ gũkũ na akinyire oro tene gũkũ kũrokagwo tene. Habari yako dada yetu? Nzuri. Wĩtagwo atĩa? Naitwa Dorothy Nziani. Dorothy Nziani. All right. Kutoka sehemu gani? Kutoka Western. Kutoka Western. Ningetaka urudishe sasa mahali nini yako mask. Iko mask. Na ukaribie. Na mask na ukaribie. Haya, na upase sauti vizuri kabisa. Unaitwa Dorothy Nziani. Kutoka kule Western, eh? Western unajua ni kubwa, ni sehemu gani? Vihiga. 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 Vihiga ilikuwa kule kwa Musalia. Kwa Musalia Mudavadi. Kwa Musalia Mudavadi. Haya. Wewe unaishi wapi hapa? Mimi naishi Satellite. Unaishi Satellite. Haya, mumekuwa na wakati wa kuongea na mimi, mnatuma message, tunaongea na nyinyi, na imefika wakati na imefika siku. Ule mama ambaye tumekuwa tukiongea naye anaitwa nani? Anaitwa Shiko. Anaitwa Shiko. Shiko, asanti sana kwa ajili ya kushughulikia huyu dada. Sasa umekuja hapa kwa ajili ya kitu gani? Nimekuja kumtafuta mamangu. Umekuja kumtafuta mamako. Kwanza kabisa wewe ulizaliwa mwaka gani? 1993. 1993. Haya, wazazi wako, mama alikuwa anaitwa nani? Julia Wamboi. Julia Wambui. Baba Joshua Midikira. Joshua Midikira. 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 Haya, Joshua Midikira, unajua mahali anaishi? Babangu mzazi alikufa. Babako mzazi alikufa. Eh, Haya, kwa hivyo sio huo tunatafuta. Julia Wambui, unajua mahali anaishi? Siwezi jua penye anaishi lakini walikuwa wanaishi huko Njoro. Kwa hivyo sasa tunatafuta mama Eh, Julia Wambui ambaye alikuwa ameolewa na Joshua Midikila kutoka kule Western Vihiga. Na wewe unaitwa kwa majina alikuwa anaita wewe, anani, wewe alikuwa ananijua kama Dorcas Nziani. Dorcas Nziani. Mlikuwa mmezaliwa wangapi? Tulizaliwa tukiwa wawili, mdogo wangu alikufa. Mdogo wako alikufa. Sasa hebu tuelezee ilifanyika nini sasa wewe ukaachwa kule. Ni ile walikosana na baba na akaenda na hakuwahi rudi. Wewe uliachwa ukiwa na umri wa miaka mingapi? Hata siwezi jua juu nilikuwa mdogo zaidi. Alright. Haya. Tunaye dada yetu hapa Dorcas Nziani na anatafuta mama Julia Wambui na matiganĩte na aciari na ithe mũndũ mũtumia ũgwĩtwo Julia Wambui matiganire na ithe Joshua Midikira nĩ Midikira. Midikira. Midikira magĩtigana nake mĩaka-inĩ ya 1993 Three. na rĩu mũirĩtu ũyũ e gũkũ na andũ aitũ ngwĩciria nĩ magĩthire mũno nũngari na no wega kũrĩa mũndũ akĩonera mũthuri no nĩ ngwenda mũndũ akamba akĩona mũthuri kũrĩa wakĩonera mũthuri angĩgakorwo nĩ mũgakĩhĩtania nĩ wega ũkamenya ũrĩa ũgũbanga tondũ mũtinakĩhĩtania na mwana kana tiguo mũtinahĩtania na mwana kĩndũ kĩrĩa mwahĩtania mwahĩtania na mũthee na no nyende andũ magĩe na ũhoro wĩgiĩ kũgimara ũndũ ũcio nĩguo ingĩwĩta ũgima akorwo nũngari nĩ mwatiara mwana na mũndũ kana nĩ mũrahikanĩtie na mũndũ mwahĩtania reke ciana ici itige gũcaba reke mwana ũguo tau nĩwona separation ya ciana mwana ũcio tuma nake hau nja mwana ũcio ena kĩrĩro kĩnene mũno reke ciana icio imenyane akorwo nĩ harĩ ciana ciatigwo mwena ũna ciatiganwo reke imenyane kana reke mwana amenye gwa cũcũ wao mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩkũ nĩ tondũ maya nĩ maũndũ mara cause depression na he andũ angĩ mariactaga na njĩra tofauti ũkaigua mokorwo nĩ ta mũndũrũme nĩ acaria mũcinga nĩ aratha andũ oraga andũ kana agatũra arĩpaga andũ tondũ he kĩũndũ kĩmũthumbũraga. Kana rĩngĩ akarwo rĩu nĩ mũtumia ahika no ngari ũkaigua mũkirakirĩte mũthee etoro akaigua ahũrĩtwo tũhiũ ta 40 kana ũkaigua acamũrĩrwo maĩ kana agekĩrĩrwo ndawa ya mbĩa nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa mũtumia ũyũ akoragwo akĩgerera na koguo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Nziani na e haha na matũrĩte ma tũthumbũrĩte yani gũthumbũra kũrĩa kwega gũkorwo me andũ persistent makoiga nĩ ekwenda kũmenya kĩhumo kĩao kana kũrĩa mamu wao oimire. Haya Dorcas. Sasa mama ati ulisikia alikuwa ametoka wapi? Walikuwa wanaishi sehemu za Njoro. Njoro. Njoro wapi? Siwezi jua, waliniambia tu walikuwa wanaishi Njoro. Haya. Kuna mtu mwingine wa familia ambao unajua? Hapana. Hakuna, unajua tu Julia Wambui ambaye ni mama yako. Alright, andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njoro nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Njoro twĩna mũirĩtu wĩ haha na ũyũ nĩ wanyu nĩ tondũ mwarĩ wanyu nĩ ahikire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Vihiga Western agĩciara mwana magĩkĩhĩtania ithuĩ tũtirĩ haha kũ blame Mũndũ oro wothe, ithuĩ twĩ haha gũcaria kĩhonia kĩa mũirĩtu ũyũ, ona rĩngĩ mamu wao rĩngĩ atũraga athĩnĩkaga. Koguo ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka, ithuĩ tũretha kĩhonia. Koguo we angĩkorwo wĩ hau, mũndũ ũgwĩtwo Julia Wambui, Ndikwenda ũgĩe na guoya, nĩngwenda waranĩrie na ithuĩ. Angĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia wĩtagwo Julia Wambui wa kuma kũrĩa Njoro na ahikĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Vihiga na nĩ atigire mwana wĩtagwo Dorcas Nziani, mwana wanyu e gũkũ. Koguo no nyende mũnjarĩrie andũ a kũrĩa Njoro, angĩkorwo nĩ mũĩ famĩlĩ ĩno, thiĩ thĩinĩ wa Facebook ya Man Nyarĩ Original, nyandĩkĩra hau na nĩtũgũtwarana hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ itanarĩkia ũhoro wa mũtumia ũyũ, Nĩ ngwenda o tu oro hanini ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mbeca iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000, ikereka rĩa kerĩ 50,000. E haha nĩ harĩa itendaga gũkũria kĩũria tondũ ndiendaga gũgũthumbũra ũgĩthikĩrĩria rĩu njanjo, tondũ nĩ igĩrĩ, TV na radio na Facebook. Nyendaga tu ũgaikara ũte wĩ stress free. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke nĩ ngũnengere mweke, nyandĩkĩra kiugo tu shopping ũtũme gwĩ 21965. Andĩka kiugo shopping ũtũme gwĩ 21965. Kumanagia na hau namba yaku ya thimũ cikũingĩra thĩinĩ wa macini. Macini namba ĩrĩa ĩkũruta nĩyo ĩgwĩkĩrwo ciringi 50,000, 50,000 Kenya shillings. Rĩu koguo ndĩrenda wĩke na namba ĩyo nĩ yoka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Nyandĩkĩra kiugo shopping ũtũme gwĩ 21965, 21965, ũkorwo wĩna ciringi ngiri ciaku 50,000, wĩigue o ta andũ arĩa angĩ ũrĩa maiguaga. Mbeca cia mbere iria ndĩrerwo iria tuma nacio cia anja yuma bũrũri wa Egypt, nĩkuo ciana cia Isiraeli ciarĩ ũkombo-inĩ na no gwĩtagwo Misiri, na mũndũ ũrĩa wahotana mbeca icio nĩ 0714 ĩkarĩkia na 219 na aretwo Anita. Congratulations. Rĩu ici ingĩ nacio ndũgĩcangamũkĩre. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, andĩka kiugo, kwandĩka kiugo shopping ũtũme gwĩ 21965, 21965, ũkorwo wĩna ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000. Ũhoro wĩgiĩ rĩu kũ bid, ndĩrenda woe thimũ yaku tondũ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa auction, tondũ nĩ ndĩrenda kũneana nduthi oro rĩu. Ngĩrĩkaria na Nziani akiuma ũguo tũkumania na nduthi, mũtumia wa nduthi, na ngwĩciria Gĩcohi mwena ũrĩa ũngĩ Gĩcohi ndiũĩ kana mwena ũrĩa ũngĩ nĩ araigua. Gĩcohi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e stand by tondũ nĩ amenye wĩ haha wĩ gũkũ wĩ wiki, gũtirĩ hĩndĩ nĩ wamwĩra na ngwĩciria nĩ arathikĩrĩria. Alright, koguo Gĩcohi na mũndũ ũgwĩtwo Grace, Grace athiĩ naku? Nĩwe wĩ igũrũ. Aya, nĩwe wĩ igũrũ? Mm. Ooh. Alright, na nĩ ngũkĩenda ngwĩciria ũgũteithio na mũthuri ũyũ mũtigĩre thimũ ĩmwe, ũgũthiĩ ũgĩre mũtumia ũmũre haha he nduthi. Maũndũ maya no megũthira no ngari ũgaikaraga ũkĩrutaga wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta wĩ comfortable. It's just for a while. Ndĩrenda kuga hena nduthi tũkũneana nawe, nĩ ngwenda o nawe ũkorwo o nawe ũgĩ participate nĩ ũndũ wa indo iria ingĩ cigũkorwo ciĩho. Twĩna nduthi ĩngĩ, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV ya AG43 na twĩna thimũ ya Samsung A51 ĩrĩa ũgũkorwo ĩna headphones ciayo, power bank, na nĩ thimũ ya kuma ciringi 43,000. Ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke no gĩbaũ gĩaku gwĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892. Haya, account name ũcarie namba ĩrĩa the most unique, no nĩyo now the lowest bid, nĩyo ya thĩ mũno, no ĩkorwo nĩ ya mwanya mũno. Ũcoke ũrũmanĩrĩrie na kiugo kĩa item ĩrĩa ũrenda kũ bid. No bidĩre thimũ, no bidĩre TV, no bidĩre nduthi. Ũcoke ha amount wĩkĩre ciringi 20. Nĩ ndĩrona andũ magĩtũmĩrwo message iria rĩu cioka atĩ dear custom, no, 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 no. Haya, Duncan, nĩ ndona nĩ waingĩra thĩinĩ wa auction. Namba yaku werwo the bid has been placed, koguo changamkia. Haya, Daniel, nĩ ndona bid yaku yerwo noyo. Steven, onawe werwo yaku nĩ igĩrĩirwo. Boniface, onawe yaku werwo nĩ igĩrĩirwo. John, ũrerwo yaku nĩyo the most unique na ndikũgweta namba ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Koguo ndĩrenda we watũmĩrwo message werwo atĩ your bid is the most unique. You cross your fingers, oya ĩtana hinya, ĩtia hinya na igũrũ kũrĩ main oro ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra, tondũ nĩguo ũgũkorwo ĩgĩtangathwo wĩ mũhotani. Koguo ũguo nĩguo ũgwĩka ũguo ndakwĩra, no ũtũme message mwena ũyũ nyone ũrĩa kũrathiĩ. Ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ kwa mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Dorcas Nziani. Dorcas. Dorothy. Asa, hmm? Dorothy. Ananijua kama Dorcas. Yes, anakujua kama Dorcas. Sasa Dorcas, eh? Mm. Mama unaweza kumbuka sura yake? Sura yake naweza ikumbuka. Ulikuwa umeenda shule? Bado. Haukuwa umeenda shule? Lakini ulikuwa na umri ambao unaweza tembea, kujipea chakula, si ndio? Sasa ukaachwa kule, uliachwa kwa nani? Kwa baba sasa? Niliachwa kwa shosho. Baba aliaga mwaka gani? 203. 203. Na kwa hivyo ulikuwa sasa msichana mkubwa 203. Si ndio? Haya, mama alihudhuria mazishi? Hakukuja. Hakukuja. Sasa baba amekufa, mama haujui yuko wapi. Sasa maisha umekuwa namna hiyo. Na uko hapa kumjua ama kumtafuta mama mzazi. Julia Wambui. Nataka nikupatie nafasi uweze kumuongelesha mama yako Julia Wambui. Kikuyu huo unaelewa kidogo? Hata kidogo? Sielewi. Haya, nataka uongeleshe mama kwa Kiswahili, umwambie wewe unaitwa Dorcas Nziani. Alikuacha kwa mzee alikuwa anaitwa nani? Joshua Midikira. Joshua Midikira kutoka kule Western, na sasa unamtafuta, si ndio? Haya, anza kwa majina. Mimi naitwa Dorcas Nziani na kutafuta mama hivyo Dorcas Julia Wambui, ulituacha. Anza. Mimi kwa majina ni Dorcas Nziani na namtafuta mamangu Julia Wambui. Aliniacha huko Western kwa kina baba. Tumelelewa na nyanyangu mwenye kuzaa baba. Nimehangaika kimaisha nikimtafuta, lakini nilipopata rafiki yangu aliniambia tani kuna venye anajuana na watu wa Kameme nini redio. Akaniambia atanitafutia kwa nini kwa Facebook. Ndio sasa nimekuja hapa nini redio namtafuta mamangu. Si namtafuta na kutafuta. Nataka umuongeleshe juu sasa kuna mahali anakuona na kusikia. Na kutafuta penye huko jitokeleze. Mimi kwa saa hizi naishi satellite. Alright, ucio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Dorcas Nziani na nĩ arethwo nĩ nĩ aretha mũciari wake Dorcas Julia Wambui ũrĩa wahikĩtio nĩ Joshua Midikira kuma Western. Angĩkorwo nĩ mũrĩ mũndũ wanyu wahikĩtio Western wĩtagwo Julia Wambui na nĩ atigire kana getagwo Dorcas Nziani, mwana e gũkũ, rekei ciana ici icokerere aciari ao nĩguo kĩũndũ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ciao kĩhone, tondũ ũyũ nĩ rĩrĩ nĩ irima rĩtangĩihũrio ona nĩ mbeca ona kana kĩ. Koguo Dorcas Nziani yuko hapa. Dorcas, unamwamini Mungu? Namwamini Mungu. Unamwamini Mungu? Wewe unahudhuria kanisa gani? PAG. Oh, PAG. Unajua kanisa inaitwa ADC? Ile ya bendera? Oh, si unaijua eh? Kwa hivyo lakini wewe huendangi hiyo. Yeah. Sasa hiyo ni ya kule nyumbani, lakini Kawangware iko satellite, Kangemi iko na kule Kibera iko. Na mimi natumai ya kwamba umeomba na sisi tumeomba na mama tunatumai ya kwamba na tunaamini ya kwamba mama atafika ili tukaweze kukuunganisha na mama. Itakuwaje wakati utamuona mama? Nitafurahia sana juu ni miaka mingi sijalelewa na mama. Hujalelewa na mama. Nini huwa kinaendelea katika akili yako? Saa zile unasikia watoto wanaitana mama. Yaani sina ile mapenzi ya kukaa na mama. Maisha yangu imekuwa ni ya kuhangaika. At least ukiwa na mamako, mamako hata akiwa kiweta, akiwa nini ni mamako. Kwa hivyo sasa wewe haja ya moyo wako ni kumpata mama, ule upendo wa mama. Hata kama akue namna gani, mama ni mama. Mama ni mama. Kwa hivyo utafurahia. Ndiyo. Hebu tuweze kuomba ili Mungu aweze kufanya maajabu na miujiza yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya dada yetu Dorcas Nziani. Amekuwa akihangaika akimtafuta mama Julia Wambui. Wewe ndio muweza wa yote, na kwa hivyo tunakabidhi hii maneno mikononi mwako ili ukaweze kutuelekeza mahali Julia Wambui yuko. Tunakushukuru kwa maana tunajua ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako. Mungu, tunajua utatenda miujiza yako, na tutakapokuja mahali hapa ili tukaweze kumuunganisha Dorcas Nziani na mamake Julia Wambui, jina lako tutalitukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. Na ugari na mundu gwitwo Grace. Sasa nataka dada yetu aweze kutoka na ili sasa tukaweze kushughulika na maneno ya nduthi ama namna gani, Grace? Kwa hivyo Dorcas Nziani, uendelee kumtumainia Mungu na tutakuwa na wakati wa kukuitia mama, au sio? Sasa uende na ukiwa na hiyo imani ya kwamba mama atapatikana. Rĩu ihinda rĩrĩ mũndũ ũyũ wa kamera nĩ egũkorwo agĩcomorania kamera ĩno yake na akorwo e mobile, na ngwĩciria ndĩrenda kuma tondũ kwĩragwo kĩrĩko nĩ thirĩ. Tũheane nduthi ithuĩ twĩtagwo kuga na gwĩka, nĩ tondũ nduthi kwa how low mũthenya wa Saturday nĩ yathire na mũtumia wĩ gũkũ atwĩre marĩtwa make na oimĩte kũ, na nduthi mũthemba wa nduthi nĩ Yamaha. Na Grace nĩ ũgũikara ũkĩmuvaga na nyamũ na ĩrĩa ĩngĩ, utamove na zote. Haya, ndĩrenda rĩu kuma ĩmwe kwa ĩmwe. Alright, njoke ndute matũ maya.